Ngũthoma kuma ibuku rĩa Amos 7:10-17. Hĩndĩ ĩyo Amazia, mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa watũire Betheli, akĩrekania kũrĩ Jeroboamu mũthamaki wa Isiraeli, akiuga atĩrĩ: Amos nĩagũcirĩire arĩ o gũkũ gatagatĩ ka mbarĩ ya Isiraeli, naguo bũrũri ndũngĩhota gwĩtirĩria ndeto ciothe iria enacio, tondũ Amos oigaga atĩ Jeroboamu nĩakoragwo na njomo, na Isiraeli no mũhaka magatahwo marutwo bũrũri-inĩ ũyũ wao. Ningĩ Amazia agĩcoka akĩra Amos ũũ: we muoni ũyũ wa maũndũ, wĩthiĩre ũrĩre bũrũri wa Juda, ũkarĩage irio kuo, na ũrathagĩre ũhoro kuo, no gũkũ Betheli ndũkanarathe ũndũ rĩngĩ, amu nĩ handũ haamũre haikairio nĩ mũthamaki, nĩ nyũmba nyamũre ya rũrĩrĩ rũrũ. Hĩndĩ ĩyo Amos agĩcokeria Amazia ũhoro akiuga atĩrĩ: niĩ ndirĩ mũnabii, ona ndirĩ wa thiritũ ĩyo ya anabii, niĩ ndĩ mũndũ wa ũhiũ-inĩ na mwĩthondekeri mĩkũyũ. Nake Mwathani agĩkĩnduta rũũru-inĩ rũrĩa ndarũmagĩrĩra, we Mwathani agĩkĩnjĩra atĩrĩ: thiĩ ũkarathĩre kĩrĩndĩ gĩakwa gĩa Isiraeli ũhoro. Tondũ ũcio kĩigue ũrĩa Mwathani ekuga ũũ: we nĩwoiga ũũ, ndũkanarathĩre Aisiraeli ũndũ, kana ũrekie kiugo kĩa ũũru nĩ ũndũ wa mbarĩ ya Isaka. Tondũ ũcio Mwathani ekuga ũũ: mũtumia waku nĩagatuĩka mũmaraya o itũũra thĩiniĩ, na ariũ aku na airĩtu aku makoragwo na njomo, na gĩthaka gĩaku gĩatũranio thanju na mũkanda. Nawe we mwene nĩũgakuĩra bũrũri ũrĩ thaahu, na Aisiraeli no mũhaka magatahwo marutwo bũrũri-inĩ ũyũ wao. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Thaburi 18. Icokia: matua ma Mwathani nĩ mama na nĩ ma kĩhooto. Kĩrĩra kĩa Mwathani nĩ gĩkinyanĩru, ithondekaga roho wa mũndũ. Ũira wa Mwathani nĩ mwĩhokeku, ũhĩgagia ũrĩa ũtarĩ mũũgĩ. Icokia: matua ma Mwathani nĩ mama na nĩ ma kĩhooto. Mataro ma Mwathani nĩ merekeru, makenagia mũndũ ngoro. Watho wa Mwathani nĩ mũkembu, wĩkagĩra maitho ũtheri. Icokia: matua ma Mwathani nĩ mama na nĩ ma kĩhooto. Gwĩtigĩra Mwathani nĩ ũndũ mũtheru, ũtũũraga tene na tene. Matua ma Mwathani no mama na nĩ ma kĩhooto kũna. Maũndũ macio nĩ ma kwĩrirĩrio kũrĩ thahabu, amu me mũrĩo gũkĩra ũũkĩ. Icokia: matua ma Mwathani nĩ mama na nĩ ma kĩhooto. Rwĩmbo rwa Injili. Awa Mwathani wa igũrũ ona wa thĩ, ndakũgatha tondũ nĩũhithĩte andũ arĩa oogĩ na imenyi maũndũ macio, ũkamaguũrĩria tũkenge. Gũthoma Injili ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 9:1-8. Nake Yesu agĩcoka gatarũ-inĩ, akĩringa iria, agĩcoka itũũra rĩao. Nao andũ makĩmũrehere mũndũ warĩ na mũrimũ wa gũkua ciĩga, akuĩtwo na gĩtanda. Nake Yesu ona ũrĩa andũ acio metĩkĩtie, akĩĩra mũndũ ũcio warĩ mũrũaru atĩrĩ: mũriũ, wĩyũmĩrĩrie, nĩwoherwo mehia maku. Nao arutani amwe a watho makĩĩra na ngoro atĩrĩ: mũndũ ũyũ nĩ aruma Ngai. Nake Yesu amenya ũrĩa meciragia, akĩmoria atĩrĩ: nĩkĩ gĩgũtũma mwĩcirie ũũru ngoro-inĩ cianyu? Kuuga nĩwoherwo mehia maku, kana ũkĩra wĩtware-rĩ, nĩ ũrĩkũ mũhũthũ? Nĩngũmuonia atĩ Mũrũ wa Mũndũ arĩ na ũhoti thĩinĩ wa thĩ wa kuohanĩra mehia. Nake arĩkia kũmeera ũguo, akĩĩra mũndũ ũcio warĩ mũrũaru atĩrĩ: ũkĩra woe gĩtanda gĩaku ũinũke. Nake mũndũ ũcio warĩ mũrũaru agĩũkĩra akĩinũka. Nao andũ mona ũguo magĩĩtigĩra, makĩgatha Ngai nĩ ũndũ wa kũhe andũ ũhoti ta ũcio. Injili
ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Ũkĩra woe gĩtanda gĩaku ũinũke, ũkĩra woe kĩbarĩ gĩaku ũinũke. Ici nĩ ciugo ciarehire ũhonio na gĩkeno kĩnene kwĩ mũndũ ũcio warehetwo kũrĩ Yesu arĩ mũrũaru. Okĩte akuĩtwo na gĩtanda nĩ kũrũara, akĩinũka akuĩte gĩtanda kĩu mũhonu. Na to kũhonio wonje wa mwĩrĩ tu, ona wonje wa ngoro nĩ ahonirio hĩndĩ ĩrĩa Yesu amwĩrire, mũriũ, wĩyũmĩrĩrie nĩ woherwo mehia maku. Hinya na tha cia Yesu Kristo ikĩmũcenjeria mũtũrĩre. Na kĩama gĩkĩ kĩa Yesu Kristo kĩratuonia atĩ hĩndĩ ĩrĩa tuoherwo mehia maitũ, tũingĩraga ngwatanĩro-inĩ nene mũno na Ngai, ũũ atĩ akoragwo ithe witũ na ithuĩ ciana ciake. Rĩrĩa twahonio mwĩrĩ na mĩoyo itũ, tũgĩaga na hinya wa gũthiĩ rũgendo twerekeire mũciĩ wa igũrũ. Ũũ nĩguo kũhanĩkaga hĩndĩ ĩrĩa twacemania na Yesu Kristo. Oyaga ũmũndũ witũ, akaũgarũra, akaũiyũria wega wa Ngai. Oyaga wonje witũ wa mwĩrĩ na wa kĩroho, agatuĩkĩra hinya na agatũiyũrĩrĩria wega wake, nĩguo tũtuĩke ciana cia Ngai kũna. Mũrata wakwa, ũka kwĩ Yesu, ũka wĩnengere mbere ya moko make, na nĩgetha akũhonie. Yesu nĩeharĩirie gũkũhonia na gũkuohera mehia. Wetĩkĩra wĩ mũrũaru, ũka kwĩ Yesu Kristo akũhonie. Wetĩkĩra wĩ mwĩhia, ũka kwĩ Yesu Kristo agũthambie mehia mothe, agũtue kĩũmbe kĩerũ. Ũka wĩharĩirie kũigua na gwathĩkĩra kiugo gĩake. Nĩtũhoe. Mwathani Yesu Kristo, wĩna hinya na ũhoti igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩũhotaga kuona mathugunda ma ngoro citũ ona meciria maitũ. Honia mĩĩrĩ, ngoro ona mĩoyo itũ, na ũtũkũre kuma kũrĩ maũndũ marĩa mangĩtũrehere wonje wa wĩtĩkia. Nowe wiki twĩhokete, we ũtũraga tene na tene nĩgũtuĩke guo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩgũtuĩke guo. Okay.